Shukura ya Nairobi, man like Dennis Jogona, thiko ici etaga uria wari Shukura ya Nairobi, a very good musician by the way, very good gospel musician, na nĩ nyendete nyĩmbo ciake na njĩra ĩmwe nene mũno, because nĩ ari tũkũwĩta ũrathi kana tũkũwĩta anakuanga na ile lovable songs na ngoma ziko na kama message fulani unaona, alijua aje kutakuwa hivyo. Cietagwo nyĩmbo cia ũrathi kana cietagwo atia, nĩ akoragwo na kaũndũ kau, but also he is one of the shameless people online. Nĩ mũndũ ũrĩa ũngiuga ũndũ ũrĩa andũ aya angĩ othe mangĩtigĩra kuga online, and you have seen that over the years. Nĩ makoretwo makĩhĩtania na andũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, and Shukura akeyumĩria na agakorwo akĩaria maũndũ marĩa ũtangĩona andũ aya angĩ makoragwo aya agũ protect brand makĩaria. Na because of that nĩ akoretwo akĩhũthĩrwo nĩ brands nyingĩ, whenever there is kavurugu pale hivyo, Shukura agakorwo akĩhũthĩrwo harĩa, nĩgetha akorwo agĩtũma cheche za matusi kule hivyo. Na this has been confirmed today. Nĩ akorwo akĩyumĩria kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, thutha wa gũkorwo story-inĩ ĩno ya Triza Mamake Mũraya na Karash gũkorwo mwena wa Karangũ, agĩcoka tukĩmuona mwena wa Dama, tũgĩcoka tukĩmuona mwena rĩu wa Janyarari, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ eyumĩririe na akorwo akĩshare nginya screenshot cia mbia iria wa Janyarari agĩkorirwo akĩmũtũmĩra nĩgetha akorwo akĩanĩka Shauri of Spears. Nĩ ũhoro bado harĩa Shukura ya Nairobi akorirwo akĩyumĩria na kuga atĩ thutha wa kuona atĩ the claims that Wajanyarari enacio kana kĩrĩa arenda makorwo makĩanĩka Shauri of Spears nakĩo ti kĩama, nĩkĩo ayeyumĩririe na akorwo akĩshare screenshot na kuga atĩ mbia ici ndũmĩirwo, it is so that I could share false information about this person. So it shows that Shukura ya Nairobi nĩguo ekaga. Ona ũhoro ndũrĩ hau, ũhoro wĩ atĩ thaa ici onake nĩ eheranĩtie na Wajanyarari. Wajanyarari ũkoragwo hana atĩa? Kumbe nĩkĩo ũrokĩrĩrwo ũguo. Niĩ ngoretwo mwena waku, ndarũgama nawe, kumbe wĩ tũhũ mũtheri. Na wandakaria mũno. Ĩma nĩ ũrakĩheaga ndeto cia maĩ, maũndũ ma gĩthaiga na tata wei, na ngagĩgũpostera ũrĩa ũrenda ngũpostere. No wandakaria mũno nĩ kũnjĩra tũhũre Dama wa Mobile Spares hatarĩ na gĩtũmi, no tarĩ mahĩtia, no tarĩ nginya evidence. Na ndakũria nĩkĩ mũranagia na Dama wa Mobile Spares, ũranjĩra mũtioyaine ona mũti. No wandakaria mũno. Nĩ njaragia ma na njaragia fact, handũ hatarĩ na ũma ndingĩraga. Ona ũngĩhe mbeca cigana niĩ ndingĩhũra Dama wa Mobile Spares, ndingĩgeria kũmũhũra ona ũngĩndwara kũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndagũpostera kuma ũmũthĩ, ndigagũpostera tondũ niĩ ndingĩtĩkĩra kũhũra Dama. Dama andĩkĩte andũ aingĩ mũno wĩra gũkũ Nairobi, Naikuru, Ruiru, Gĩthũrai na kũndũ kũingĩ. We mũndũ gwĩtwo Wajanyarari wandĩkĩte ũũ tondũ ũrenda athũkĩrie Dama nĩgetha abute andũ acio othe andĩkĩte wĩra. Ũcio wĩra ndikũruta na nĩ ndauga ndikũruta. Sitatoa hiyo kazi. Na ndũgatice kũhũrĩra rĩngĩ Wajanyarari na kũnyandĩkĩra message atĩ hũre Dama. Ndiramũhũra, ndikũmũhũra. Nĩ ndarega kwaria maheni. Na tondũ andũ maugaga atĩ nĩ kũhakwo nĩgetha njarie maheni, ndikwaria maheni, nĩ ndarega. Ĩno screenshot ya ndikwaria, niĩ njaragia ma. Message ici ciothe ũrandũmagĩra rĩ, ndiagũpostagĩra. No gwakinya nĩ Dama atĩ ndĩmũhũre, na ndeto cia maheni icio ũranjĩra atĩ tũmwethere mahĩtia atĩ nĩgetha tũmũhũre, ndigwetha na ndigwĩka ũguo. Niĩ ndutaga wĩra ũcio, niĩ ndutaga wĩra genuine na wĩra wa kwaria ma. Shame on you. Ndigũbuata rĩngĩ na ndikwenda rũgano rwaku na ndarakara. But what is really happening? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? At this point nĩ ndĩraremwo mũno gũkorwo ngĩmenya nũ wĩna thĩna gatagatĩ ka Wanja, Gĩthaiga, Triza, Tata Esi, all these people, Karash. Nĩ ndĩraremwo mũno kũmenya nũ wĩna thĩna, because agĩkorwo just few days of being her blogger,
na tha icio already nĩ eheranĩtie nake. What could be the problem? What could be the problem? Ndiyo maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. You can comment down there and tell us what you think about this story.